Kathosha mwanya muno makiria muthenya wa mothe na ngunyite ngene thiini wa session ya Inoro TV ngwiraga ndi mwonjere na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na umuthi guceretie mwena wa Juja county ya Kiambu ni kwenjamanitie na njamba itagwo Japheth ikoragwo thiini wa Kware guku mwena uyu wa Juja Kware cia Ndarugu kuria maigua kwenjagwo mahiga akoragwo akiruta wira kuo na ikio maitho thutha wakwa ni ukuona kabiru ni ukomonia ati ni mangikire thiini wa Kware ngucia ni murakiona uguo arakimuonia riu twina Japheth nigetha akorwo agitwira hihi mutaratara wa kwenja mahiga ukoragwo huana atia atuthomithia maria mothe mahanika guku nigetha gutigirira ati we watua gwaka mahiga maku magukinyira wega mucii waka nyumba yaku no kaiga family yaku thiini wa nyumba ikire na gitio. Namba yaku SMS ni 22488 hara Facebook yakwa ni ng'ang'a wa Njoroge muririkane guthi hau na like page yako. Karibu sana muthuriti Japheth. Riu guku ukinyonira guthiaga nigetha tigake guthwo ni mahiga. Asante sana. Riu ri tugutonya mwena uriku? Tuguthii uguo. Tuthiu. Tuingire Kware. Very good. One wira uria turutaga. Nikuo tuthiete riu. Ni. Ndirakinya guku mwena wa Kware na ndacamania na njamba egwitwo Japheth na wakiona ona nginya ndaikuja shati moko tondu guku no wira piu guku wira ni muingi piu mahiga ni mararegwo na njira njega tukire na Japheth nigetha akorwo agite rugano rwake tuigue uria ambiriirie wira uyu na uria athiite akurite nginya haria akinyite muthenya wa umuthi. Karibu sana Japheth thiini wa session ya Inoro TV. Riu ndirenda ugeithia andu aitu ucoke ugitamburukie wega na njira me kumenyana nawe na njira iria yagiriire. Eroriri a Inoro TV muriega muno. Maritwa njitagwo Japheth Gitonga wa Japhet Enterprise. Ndutaga wira wa kwendia building materials nicio machine cut stones, foundation stone, ballast, dust, rocksand na icio cio the Kware related products nicio nyendagia. Japheth no nyende kumenya na gutaukiro hihi wira wa wambiriria ri na uria woko kurite wakura nginya haria ukinyite umuthi ati riu guku Kware ni urendia mahiga maingi na andu magakena. Wira uyu ndambiriria 2019 after graduate hau tene ndaumite thukuru ndathomagira kimathi hau aria ngicoka ngiandikwo Nairobi town Kijabe street. Riu kuma kuu ndauma ndiathire wega kuu ngicoka ngiuma ngithi kugeria o magerio-ini ma rume ngiingira miako-ini ndi miako-ini ngiruta kuu ri ngiruta wira wa miako ri ndiagorivaite ta fundi so ndari mundu wa moko o kuu nikuo ndonire material ici ikirehwo na ngiona gaka ni ka opportunity ni ka undu ingirutaga o taya marendia guku ri tondu wira uyu ni murito wa mundu wa moko ri ngiona ngerio uyu na niho ndanjirie riu guposti Facebook niho ndanjirie guposti uguo na no kuo ndambirie kuona customer akwa a mbere. Japheth ndirenda ututwarithie thiini wa mutaratara uria uhuthikaga riria mahiga maratinangio guku Kware. Ni njiguaga ni kuri ria 4 ni kuri ria 6 ni kuri ria 9 hihi mutaratara ukoragwo hana tukirenga mahiga uko we mugunda wa kawaida to uria waku kana uria wakwa tukalevel the ground tukaruta tiri uyu utangituika ihiga nginya tugakinyira ihiga kuma hau tugeka leveling ino urona guku njigananu wega tugacoka tugaseti machine kuringana na size iria turenda kuruta ihiga kuringana na customer ihiga riria arenda no size icio ni kwa adjustaga machine iyo ni wamiona hau ni kwa adjust angikore renda ria 4 nirio inini muno ritumikaga partition ya takisheni na cioro na turumu tutu twa thiini no maria matumikaga for outer wall external wall ni 6x9 na 9x9 so we have three sizes iria nini muno A4 by 9 na iyo ya medium gatagati ni 6x9 na twina 9x9 being the biggest. Twanaigua thina muno especially andu aria maraka manyumba ukaigua hihi ndiragurire mahiga rorire ukaraitwo haha maramumuthuka unginake akoiga hihi mahiga makwa ndiragurire maroirirwo na maramumuthuka hihi ta mundu wina experience ya miaka mingi thiini wa wira uyu thina ukoragwo ki mahiga maya me quality niwona riu ta guku guo turi niwona kuria iguru biu ihiga riria riambagiriria riria haria iguru rikori ihuthu riria rikuhaniriirie na tiri o uria turathi tuthiete thiri noguo rikori ri umu then kuringana na muhuko waku no amenya quality if you want the higher quality ni uri na kagoro hanini
narĩo rĩrĩa igũrũ biũ rĩna raithi hanini. So rĩu rĩmumuthũkaga rĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩa igũrũ biũ, no ũngĩenda rĩrĩa ihiga rĩũmũ biũ rĩkwapia na kona ciothe nĩ rĩrĩ rĩa gũkũ thĩ rĩu haha rĩeno tũrĩ. Nĩ hutirie Facebook harĩa atĩ nĩkuo wonaga customers yaku mũno. Hihi apart from Facebook nĩkuo kũngĩ hihi hotaga gũkorwo ũkĩona customer aku? Currently kwĩna TikTok. TikTok nĩ ĩratũhe customer mũno. No ũmĩone tarĩ o kĩrĩa ya fan ũguo, no ĩna customer ingĩ mũno na Facebook. Then kwĩna referral. Being in this field for several years, he andũ ndarutĩire wĩra makona nĩ wĩra mwega, na rĩu nĩ meraga andũ arĩa angĩ about me. Onawe wagera handũ ũkore hagĩakwo, ũkore rĩngĩ ihiga nĩ rĩega rĩitĩtwo, ũkoria nũ ũitĩte, ũkerwo nĩ Japheth wa Japheth. So referrals other than Facebook twĩna referral na twĩna TikTok o ta mũtambo ũngĩ ũtũheaga. Of course nĩ ũĩ Japheth wĩra wothe nĩ ũrĩ hihi mathĩna maguo na mawega maguo. Mĩaka ĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ ũhota gũtarĩria hihi moritũ kana challenges iria mũtũnganaga nacio, hihi ingiuga nĩ irĩkũ? Mathĩna mũno rĩu nĩ ta hĩndĩ ya mbura. Hĩndĩ ya mbura wĩra ũyũ ndũrutĩkaga mũno, ngari ici nĩ ikwamaga mũno. Other than that nĩ harĩ customer, ithuĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ tũtwaragĩra customer mũrigo ũkarĩha wakinya. Wona tuga thogora nĩ maitho na ũgakĩhutia kĩrĩa tũkũreheire. Wona ihiga nĩ rĩega, wona quality and quantity is fine. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩhaga. Rĩu customer angĩ nĩ matĩkaga advantage. We nĩ wakinya site nĩ mona mũrigo nĩ mwega na everything is okay. Ũgakorwo ũngĩaga kwĩra rĩu mahiga maya rĩ ndũkĩnyenderie na bei ĩno, akagũithia bei other than ĩrĩa mũkwĩranĩte nayo, tondũ nĩ amenya ndũrĩ na wĩki, tondũ nĩ umire kũrĩa umire na wathiĩ kũraihu kũrĩa rĩ na ndakĩrĩhĩte arĩrĩhĩra hau. Rĩu nĩ ũkoraga customer angĩ mahana no ti aingĩ nĩ arĩega, ũrĩa ũgwĩtagia wakinya akona kĩndũ nĩ kĩega akarĩha. Tondũ nĩ ũnjĩrire kuma oro kĩambĩrĩria tũkĩambĩrĩria njiguire ũkĩgweta mũno Facebook, Twitter na kũrĩa kũngĩ na WhatsApp na kĩ, tarĩria anake aitũ mũno, tondũ anake aitũ rĩu ndĩrona maingĩra Facebook mathiĩ kũrĩa kũngĩ WhatsApp no ithako rĩingĩ menarĩo, ta mere kana kũndũ kũu nĩ kũrathondekwo mbeca njega andũ magakorwo magĩtonga. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Facebook na TikTok na icio ingĩ ciĩ kũu ũguo nĩ platform njega mũno cia biacara. Ciĩna millions and millions of people maragerera kũu. In the process rĩ magacemania na advert yaku, makona ihiga wĩkĩrĩte. Mũndũ ũngĩ wĩ kũndũ kũraihu, especially customers from diaspora, andũ matarĩ Kenya matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ atĩ kũrũra methe kũrĩa ici ciendagio. Mona harĩa mĩtambo-inĩ during the leisure time maikarĩte hau makĩgerera kũu mĩtambo-inĩ, makona ihiga rĩrĩ, makona nĩ marendaga gwaka no matiroĩ kũrĩa makũruta. Makona mĩtambo ĩno tũngĩmĩtũmĩra wega mũno rĩ nĩ mĩtambo mĩega mũno, na niĩ personally no njuge nĩ nyonete quite a lot of advantage kumania nayo. Thengiũ mũno Japheth, nĩ twakena mũno nĩ ũguo watũtarĩria ũhoro wĩgiĩ wĩra waku wa mahiga ũrĩa wambĩrĩirie, na nĩ wangenia mũno wa njĩra atĩ warĩ mũndũ wa moko no rĩu nĩ wakũrire na rĩu gĩgĩtuĩka rĩu nĩwe ũgĩtwaraga mahiga magaka na andũ angĩ. It's very encouraging atĩ kuma kũrĩ mũndũ wa moko ũgoka ũkũrĩte nginya wakinya harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana nĩ tondũ wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta bwana Japheth. Asante sana. Mũroreri ngwĩciria nĩ waigua rũgano rwa Japheth arĩkia university, ndakuire ngoro, onaga wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no eyũmĩrĩirie akĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nawe nĩ waigua he bata wĩkĩrĩre kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũkorwo ũgĩthondeka mbeca itanathiĩ mburĩki. Hihi ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, bũrũri wa Kenya nĩguo gwakagwo nyũmba nyingĩ mũno cikĩhũthĩra mahiga. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya, rĩu no break ndĩrathiĩ nĩ ndĩracoka oro rĩu ndirĩ handũ thiĩte, ndĩragĩũka.